wake madi ni mama naguka washiana nyingi andu maracemania gwake muciĩ Gacaba Ikundu o muthenya thaa 11 hwainĩ kuhoya na kuharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Funeral Home Kabati Juma mweri 11 wena thaa 2 mithe korwo Ikundu Catholic Church thaa 6 thutha mathiko marũmĩrĩre gwake muciĩ Gacaba Village Ikundu Maragwa. Francis Mwangi Kiabi koma thayo ni mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Priska Wanjiko Mwai. Priska Wanjiko Mwai ni atetwo nĩ mwathani nĩguo akahurũke na nĩ wakuma Kaharo Village Karia-inĩ sub location Mukure location Kirinyaga County. Mutumia mutigaire Dr. Bernard Moi Githiaka nĩ nyina wa Patrick Gathiaka Mire Wanjiko, Veronica Wambui, Gervasio Njoroge, Michael Mwangi, Lucy Jerry, Joseph Karanja, Cicely Njoki na Grace Nyambura. Yatiga tucũcũ na tucũkũrũ tũingĩ famĩlĩ na arata maracemania gwake mũciĩ muthenya kuhoya na kuharĩria mathiko. Mũrĩko kũrĩa Kĩrũgũya Catholic Hospital Mortuary Kĩrũgũya Jumaa tariki 11 wena gongana rĩa mathiko rĩkorwo gwake mũciĩ Kaharo Village Karia-inĩ sub location Mukure location Kirinyaga County thaa 5. Priska Wanjiko Mwai koma thayo na no tũrathiĩ na mbere na kũmĩrĩria matigĩtwo nĩ andũ ona kũmathaithanĩra Ngai amaririkania maumĩrĩria magiria maithori na ũkae kũmarora na waya mahurũkĩte marohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo na poreni sana na gũririkania rũciũ kwĩna milioni nyingĩ megwetereire rũciũ rũcinĩ na ũgĩthiĩ na mbere na kũgũra voucher ciaku na voucher no ciringi igana. Paybill number ni 525241 account number ukwandĩka kiugo Inoro milioni nyingĩ rũciũ rũcinĩ gũcenjerie mũtũrĩre waku na no tũrathiĩ na mbere na kũhera matigĩtwo nĩ andũ Ngai amaririkane na nĩ atĩ tũgĩthiĩ na mbere na imenyithia nĩ mũkũmenyithio kũkia Gladys Muthoni Mwangi nĩ mwarĩ watigaire Francis Mwangi Gĩcerũ na Mary Njoki Mwangi ni mutumia mutigaire Rastas Mwangi Njogona nyina wa John Maina Mwangi mwarimu Jiji Rumuruti Boys Sylvia Mogore Mary Njoki Francis Kioi Benjamin wa tene Hana Wanjiko James Gĩcerũ Tairas Kamero na atigaire Duncan Njogona na Josephine Wambui Ashiano na James Gĩcerũ Esther Wanjiro na atigaire Tairas Kamero na Josephine Wambui Nenya ciaro wa Margaret Wangui Jerry Njogona Redia Wanene Jacqueline Kioina Wacuka Gĩcerũ nĩ cũcũ wa Rainas Michelle Victoria Mary Erastus Gakuga Gladys Keng'ori Shiko Kennedy Sami Joy Maserin Chantel Godwin Trevor Sonia Karioki Mwangi Martin Frank na Sefia na Gege nĩ tata wa ingĩ na andũ maracemania gwake mũciĩ kwa Wanjiko Village kuhoya na kuharĩria mathiko. Mũrĩko Nyahururu Vifaro County Hospital Mortuary Jumaine mweri 8 wena thaa 2 thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ kwa Wanjiko Marumaneti location Laikipia County. Gladys Muthoni Mwangi koma thayo nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mwangi Gacuhi. Mwangi Gacuhi nĩ ahurũkĩte nĩ mũriũ atigaire Gacuhi Ndung'u na Esther Wakonyo Gacuhi nĩ mũthuri wa Agnes Gathoni Mwangi tha wa Esther Wakonyo wa Thika Joyce Wanjiro Maina wa USA Catherine Wahu wa South Africa Stanley Gacuhi Mwangi wa USA na Irene Wangari Mwangi wa USA Maciano na Maina Gacuhi Tabitha Gacuhi Gathoni Gacuhi na atigaire Wahu Gakonyi Kagoya Gacuhi wa Boy Nelson Wanjiko wa Nuthi Wangari Ngumo na Murugo Gacuhi ararĩ mama cousin father in law guka watuguka tũcũkũrũ tũingĩ na nĩ atetwo vavari yake andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Kamacharia sub location ya mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩko Montezuma Monarisa Funeral Home Kabati Keno wa gatatũ mweri 9 wena thaa 2 rũcinĩ igongona rĩgakorwo kĩharo-inĩ gĩa Kĩrĩithirũ Primary School thaa 4 rũcinĩ mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kamacharia sub location Mathia sub county Murang'a County. Mwangi Gacuhi koma thayo nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Wilfred Maina Jaraba. Wilfred Maina Jaraba ahurũkire mweri 2 wena Kenyatta National Hospital na nĩ mũriũ wa mũtigaire Mzee Jaraba Gĩtonga na Mũmbi Jaraba Mũng'aria sub location Agothi location Teto sub county Nyeri County. Mũthuri wa Rea Wambui Maina wa Kahawa Wendani Primary School ithe wa Martin Jaraba nĩ mũrũ wa nyina na wa Moyo na Kamau Agatung'ang'a Nyambura na mũtigaire wa Mathai awĩyũmĩrĩrie Wambui na Ndegwa Mwĩhoko Mwangi Jaraba na Wagaki Gĩthũrai 45 mũtigaire Gĩkangũ na Jerry Gĩthũrai 45 hena Wanjiko na Maina Massachusetts Kanyige na Wangui Mũng'aria Mũrĩithi na Jerry Genesis Hardware Ngoigwa na Patrick Wachira wa Mogadishu nĩ mũrũ mũthoni wa mũtigaire Francis Ng'ang'a arĩmi na mĩrĩmo Ng'ang'a agararigare muru nĩ maramuga wa Michael na Jennifer Ng'ang'a USA nĩ nyarume wa Waweru Karo na Bitia USA Ani Keng'ori Njoki
Mobi wa Irimu na Masharia Mureithi Masharia na Stella Beti wa France na Waboi Brian Joroge na Sharin Muthoni wa na Yurusura USA Mobi Mere wa Jirona Janaba Harriet Shina Janaba na Wamoyo family na ratamarasha mania muthenya akra hoteo na mushie wake Kizito Mwihoko kumatha 11 hwaine kuhoya na kuhariria mathiko mwiriko twoke yu funeral home de Karod gatano mweri 11 wa ina thaa imwe thutha mahoya na mathiko marumire kwa Mong'aria sublocation na guthithania na nuthu Wilfred Maina Jaraba uroma makwega kuraga ni mukumenyithio gikuo kia Eunice wa Maitha Mwangi ne ahurokete no Maobi Farm Kabazi ahurokire KNH mweri gere wena ni mutumia mutigaire po Mwangi Juma ne nyina wa Esther Mwere wa address Teresia wa Jiro wa Thika ana wa Boi mutigaire Ravu Joki Ruthu wa Nyahururu Miriam wa Jikona Stanley Masharia ne nyina muthani wa Rafael Gojiri na John Joroge acianirwo na Hana Ruthu mutigaire Kanaja mutigaire Royce mutigaire Dongo mutigaire Mwehaki mutigaire Muthoni wa Jiro na mutigaire wa Weru na tiga toshosho na toshokoro toige mwiriko tokeye ni hechu mochari Nairobi wa gatatu mweri kendo wena thutha mahoya na mathiko marumire gwake mucii Kabazi na Ikuru County Eunice wa Maitha Mwangi koma thayo ni mukumenyithio kugia Peter Mithamo Kevishoi wa Uoine Village the River Ward Kareshani sublocation Korea Ruso location Nyeri Peter Mithamo Kevishoi ni muri wa mutigaire Kevishoi Mathenge na Masowango Kevishoi ni muthuru wa Ide wa Jiro Mithamo itho wa mutigaire Diria no Wangoi Mithamo Moses Mothi Mithamo Davis Kanyi Mithamo na Ravu Jerry Mithamo aciano na atigaire John Mathenge Alex Kimondo Jiro na Fauro Jiri neci ciara wa Beti wa Garika Mada na Miridungu nimuro muthani wa mutigaire Mr and Mrs Saya Kanyi wa Weru niguo kana mama wa Ige family na ratamarasha mania gwake mucii Portraits Mombasa Baharini Estate na muguda-ini wake Uoine Village ni undu wa mahoya na kuhariria mathiko mwiri kwa Utopadia Memorial Hospital Mombasa Jumatatu omuthe niguo rutirwo watwarwo Nyeri Funeral Home Houspan mwiri ukarutwo Houspan Hospital Funeral Home Nyeri wa gatatu mweri kenda uyu wena thaa imwe mahoya na mathiko marumire gwake mucii Uoine Nyange Village the River Ward Kareshani sublocation Lusoi location Nyeri County Peter Mithamo Kevishoi koma thayo ni mukumenyithio kukia retired teacher Stanley Mathari Muta kiria kionekanira wake ni mweri mwe wena retired teacher Stanley Mathari Muta ni morio watigaire Edward Mwangi kana Muta na Zipora wa Ihiga agathara ine Village Kairi sublocation kama Sharia location Murang'a County muthuru wa Teresia Muthoni head teacher Kiambugi Primary School itho wa Edward Muta Zipora wa Ihiga Josephine wa Boina John Ngugi niguo kamare ni Muthoni na Joy Muthoni aciano na Professor Redia wa Ngoing'ang'a Cyrus Kamau Patrick Gekonyo Aris wa Jiro Kenneth Mutero Jenrosi Joki na Agnes Muthoni ni muro Muthoni wa mutigaire John Ngugi na Joyce wa Boya Nyagete Getuge Murang'a County ni maramu wa Professor John Ng'ang'a Kaboto Aris Kamau Philomena Gekonyo Eras Mugedi Mere Mutero Mwangi Gashaja na Robinson Gakuru ni mama na kazi ni wa Ige mwiri kwa Murang'a County Hospital Funeral Home rocio wake ri mweri nyanyo wena mahoya na mathiko marumire gwake mucii Moine Village gathuke-ini sublocation gaturi location Murang'a County kwa bia thaa 5 retired teacher Stanley Mathari Muta koma thayo ni mukumenyithio kugia Peter Masharia Joroge ni ahurukite ni muthuru wa mundu ni iremere wa Ithira Masharia ni morio wa mundu ni iremere wa Ithira Masharia ni muthuri wa mundu ni iremere wa Ithira Masharia Peter Masharia Joroge ni muthuri wa mundu ni iremere wa Ithira Masharia ni morio wa tigaire Joroge Gicungu na mundu ni Grace Kega Agatina Village Kino Peter Masharia Joroge ni itho wa Rusi Jerry na David Washira Akanuga Gladys Wanjiko James Joroge wa Mayfair na Marian Murugi wa Kasfat Joyce wa Irimo Paxson Kagiri na mutigaire Jerry wa Ting'ang'a George Disho na Susan ya Ting'ang'a Johnny Jega Pauline Jerry na Bogu wa Aikino na Sera wa Ruiro aciano na Gladys wa Irimo Karagori Sera wa Ruiro Ng'ethe Rosi Nyambura na tigaire Gicungu Joroge Mwara Joroge Fauro Jehia Peter Mwangi na Jenny Mwihaki arari mama wa Father Michael Disho wa Holy Family Basilica Reverend Stephen Ng'ethe wa St Mark ACK Iroromo na Giaigi na arari gukawashia na nyingi andu maracemania mucii gwake Gatina Kiambu Senior Members Club kuvanga igongona ria mathiko na murikoto mukoe Funeral Home Githunguri rocio wake ri mweri nyanyo uyu wena thaa 2 mathiko marumire gwake mucii Gatina Village apone sana kuri family na Peter Masharia Joroge huruka thayo ni mukumenyithio gikuo kia David Kimani Kefashio
ni ahurukite ni murio atigaire Kivashio Kirorogu na Margaret Wambui ni muthoni wa Elizabeth Njoki Ngaju wa Darasha muthuri wa Jane Wambui Kimani wa GM Mohuro Advocate ithe wa Kevas Kimani wa EABL na Iva Jerry Newton Kimani wa Keda Toyford Kisumu John Kimani wa Faro Schools Nairobi Martin Moga wa Mayfair Insurance na Roy Kimani wa Creek Limited. Nashianona mutigaire Charles Mwangi Merenya Bura mutigaire John Gethi Jenny Muthoni na Pastor Peter Kahugia niguka wa Michelle Kivashio Timi Tira Mogo na Thierry Kimani ni maramuwa wa Miro wa Muyo na Patrick Gakaria Mr. na Mrs. Benwero Virginia Waruguru Mr. na Mrs. Jackson Maina Mr. na Mrs. Peter Boro Mr. na Mrs. Charles Kimani Mr. na Mrs. David Moy na Mr. na Mrs. Joseph Ubashi Rare mama na kanzi ni waike Korasha mani ya mushiro wai na Joguine Restaurant kumadhi na sharaho inino wako na Memorial Service wa gatano mwarinya wena ACK hore turi neteru wai dhina ashani guya kuwa na mwere kwa utoke Yuri Faro Funeral Home wa gatatu mwari kedo wena dha igere mahoya makoro ACK St. John kia wabogo wadhi ya Murang'a County dha nyadudha mwere huru kio kwa mushie kia wabogo David Kimani Kivashio Oroma makwega kuraga ni mukumenyithie ku kia Elda Samuel kihara kingori Elda Samuel kihara kingori ni ahurukite na gwake na Ikumare Village Muiganyere ni muri watigaire Bethoro kingori na Sara Muthoni mashianirwo na Isaac Murage mutigaire John Masharia Daniel Mwandu na ire mere wa Ngari na Mwandu na ire Margaret wa irimu muthuru wa Grace wa Ngoitha wa Lilian Muthoni Kelvin Kingori na Morrison Kariuki ni shishiana we wa Nahashon Kimondo na Purity wa Jiro na ni muthoni wa Morrison Kariuki na Margaret Nyambura na guka wa Tracy Nyambura na Ngege Korasha mani muthenya gwake mushie Ikumare Village muiga kwambiriria thaa kenda muthenya kuhoya na kuhariria mathiko mwereko to Mathari Hospital mochari Nyeri rucio wa iri mweri nyanyo yo wena thaa igiri igongona ria mathiko rikoro kanitha-ini wa Kamatogu ya IPC thaa inya thutha ahurukio gwake mushie Ikumare muiga Elda Samuel kihara kingori kwa mathayo ni mukumenyithio gikuo gia Stephen Mwaura wa Inaina kana wa Kahari Stephen Mwaura wa Inaina kana wa Kahari ni mwara wa tigaire wa Inaina Kibuthu na wa Ngoi wa Inaina arari muthuru wa Mire wa Ithira Mwaura na ithe wa Agnes Nyambura Johnny Bogwa Fidelis wa Ngoi na Feristas wa Ngoi wa Inaina ni muthoni wa Nahashon Borojo na Dinos Kamau Gathagu arari guka wa Ige nyomba na arata maracemania gwake muciĩ Gathero Village ni undu wa kuhoya na gubanga mathiko mwere ni ukarutwo ke youth karodu wa keri mweri nyanya mweri wena atha igere igongona ria mathiko rigakorwo gwake muciĩ Gathero Village akuena Gathero High School Modern Location Gatodo South Sub County Kiambu County rucio thaa ithano Stephen Mwaura Inaina kana wa Kahari kwa mathayo ni mukumenyithio gikuo kia George Francis Maina ni etetwo ni mwathani akahurukia ni wa Roy Village Kangari ni murio wa Peter Mwangi kana wa Girethi wa Nice Miras na mutigaire Catherine Mwangi na nyina munini Anastasia Mwangi muthuru wa Gladys wa Ithira Maina ithe wa Michelle Tiffany na Manuel Mwangi mashiano na Richard Jogona wa Nice Miras Grace wa Ngari Ida Joy na Claire Mwangi ni moro wa nyina na Ruse Jogona na Victor Jogu ni muthoni wa Hana wa Jiko ni muthoni wa Hana wa Jiro ni muri wa mutigaire Michael Mushava Kare ni Mushava mutigaire Getao Grace Getao mutigaire Irogo Cecilia Irogo Gibson na Cecilia Kamau Patricia Gladys Dongwa USA mutigaire Redia Jogona Charles Benedict Kamau Joseph Jogona John Masharia Ferista wa Ithira Mawaji Kopita Morige Mere wa Boy Charles Kamau Simon Mwangi Vauro Kariuki na Doro Jogona ni mama wa Ive Chantel Shelly Ravinia na Shena family na ratamana shamania kwa mushie Karega kuhariria mathiko kuria Kariga mweri ukarutwo Montezuma mochari Kamati magatatu mweri kenda wena thuthocio mathiko maramira mugonda-ini gwake Roy Village Kangari George Francis Maina koma thayo ni mukumenyithio gikuo kia Joseph Masharia Kanyi ni ahurukite ni mwana wa tigaire Mariko Mwangi gakuo kana Kanyi Fidelis wa Jiro na Nerius Muthoni ni muthuru wa mutigaire Catherine Jogoine mashianirwo na Jane Jerry Dongo Christine Wanjiro Harrison Maina Maso wa Geshi Sofia wa Ithira Charles Muraguri na tigaire Charity wa Igo Grace Difoi na Gladys wa Muguru na ithe wa Fidelis Wanjiro Michael Kanyi Grace wa Boy Christine Jerry na Jim na Mwangi Shishara wa Julius Ibogo Fauro Mwaura na Harimo Muthoni Neuka watoshosho na toshokoro toigi mama wa Michael Martin Winnie Tom Gakuo kama Utoni Jude Alfred Grace Nagi me brother Noah Rossi na Ruben Inyoto na mutigaire Francis Idhu Korasha mani mushie Karagita Shara mkoti na Irafimure kwa Kenyatta University mochari roshio Jumaine mweri nyanya wena thaa igiri mahoya na mathiko nego wake mushie Kangema Murang'a County Joseph Masharia Kanyi kwa mathayo
no turathi na mbere na kwera thao na kumireria maracaka ya matigitwo ni ndoga ya maririkane amonekanire maundu-ini mari mothe na maroboye na waya mahurukite horo na kuririkania wina kanya ga kwamukira mbeca bari milioni nyima ruciini ugure vocha ciaku na vocha no ciringi igana. Paybill number ni 525241 account number okwandika kiugo inoro milioni nyima ruciini. Tugithi na mbere na kuhera na kumireria ya maracaka ya matigitwo ni andu ao ni ati ni mukumenyithio gikuo kia John Bogwa Mushogi ni etetwo ni mwathani akahuruke ni mwana wa tigaire Daniel Njoroge Mushogi na Joyce Nduta ni yarare muthuri wa mutigaire Ruse wa Ithera Bogwa ithe wa Shira Nduta mutigaire Anthony Njoroge Catherine Nyambura na Christine Nduta muthoni wa Thomas Waitha kana Daniel wa Shira Masheno na Michael Muthomo Jenu wa Maitha James wa Maitha tigaire Steven Kamau Anastasia Wangui Kemiti Grace wa Irimo na Patrick Kenyanjui ni Moro wa Ithe na Patrick Karioki wa Irimo Matheri Christopher Miri Fauro Kenyanjui wa Jiko wa Goi atigaire John Boga James Dongo wa Jawa Goi Fita Bogwa na Bate anariguka wa Wajiro wa Ithera Gashoki na Jerry andu maracemania gwake muciĩ Thĩmbĩgua kũng'ethera cukuru wa Chantire nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko na mũrĩko Nazareth Hospital Mortuary muthenya wa rũciũ Jumaine mweri 8 we na thutha mathiko gwake muciĩ Thĩmbĩgua. John Bogwa Mushogi koma thayo ni mukumenyithio gikuo kia Joel Mwangi Gatua kana wa Gatua hurukire muthenya wa Jumamothi mweri 29 we 3. Joel Mwangi Gatua kana wa Gatua ni muthuri wa mutigaire Dorcas wa Ngui Mwangi na Naumu wa Njiro Mwangi na ithe wa Julius Gatua wa Githumu Esther wa Njiko wa Mareira Grace wa Ithera wa Gicagi-ini Francis Moai mutigaire Frida wa Njiko Rusia Mobi mwarimu Joseph Gatua wa Wanyaga Primary Stroke Junior School na Mere Jerry Masheno na tigaire Ng'ang'a Faresi Jerry kama una Nyambura ni moro wa Ithana Joel Ng'ang'a Kongo na mutigaire Davis Ng'ang'a Kongo anariguka watuka na tushukuru toike family na rata maracemania gwake muciĩ kia Gige Village Gitiri sub location Gataga sub county wa muthenya kwambĩrĩria thaa 9 hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko mũrĩko Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kavati keno wa kerĩ mweri 8 we na thaa 2 rũcinĩ mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake muciĩ kia Gige Village. Joel Mwangi Gatua kana wa Gatua koma thayo ni mukumenyithio gikuo kia Helen wa Boidongo uri orari murutwo wa Gituamba Polytechnic. Helen wa Boidongo ni ahurukite ni mwari wa Boniface Dongo Kariuki na Maritha Nduta Dongo wa Kagogo Drive Village Ngorongoro location Gituamba ward Gatundu North ni gacocooka mutigaire Vincent Kariuki Kago na Rosemary wa Ithera Kariuki Masheno na Priscilla wa Ngui wa Jamina Singum Karati na Grace wa Maitha na Humphrey Kariuki aitha munini na nyina munini ni Peter Ng'ang'a Simon Kagunyi Helen wa Boy na Magdalene wa Ngui amamoe na tata ni Harun wa Verwanyo ike Jesse Kuria wa Nyoike Rachel wa Irimo Muho Agakoe location na Todo North na Ruthu Jerry Methamo wa Daro-inĩ Village ĩrĩa-inĩ location andu a nyũmba na arata maracemania kwa muciĩ Kagogo Drive Village wa muthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko mũrĩko Kago Funeral Home Thika wa kerĩ mweri 8 we na rũciũ thaa 2 rũcinĩ mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa muciĩ Kagogo Drive Village Ngorongoro Gituamba Gatundu North. Helen wa Boidongo koma thayo ni mukumenyithio gikuo kia Ephraim wa Shira Muthoi. Ephraim wa Shira Muthoi ahurukire mweri 31 we 3 thutha wa ndwari nini ararĩ mũriũ wa tigaire Christmas Muthoi na Radio Jerry Muthoi ararĩ mũthuri wa Ruse Gathoni tha wa Christmas Muthoi Jude Jerry Samuel Mwaura na Kenny Njogona na Toguka Kenda ni mũriũ wa nyina na tigaire Zipora wa Njiko Joshua Njogona Yufu Mathare Sarah Muthoni John Maina na Biriha wa Ngari Joyfrey Kefara Nancy Nyambura David Gashogo na Daniel Mwarĩri ni Stepson wa Njiro Moro wa Ithana Ruso wa Irimo Karebu Njogona Steven wa Ithaka Zipora wa Njiko na Biriha wa Ngari arĩ mama na baba wa aingĩ mũrĩko na kurupi GH tariki 8 we na thaa 2 ni rũciũ mathiko makoragwo gwake Mirima Mitatu Turi Moro na mĩcemanio ĩkoretwo Nairobi na Ikuru na Turi. Ephraim wa Shira Muthoi koma thayo ni mukumenyithio kukia Jane wa Boy Gathũmbĩ Jane wa Boy Gathũmbĩ ni ahurukite ni wa kuria kia God Village Karũmande location Kirinyaga County ni mwarĩ wa mũtigaire Simon Gĩthũmbĩ na Rusia wa Mbura ni mutumia mũtigaire James Gofia Ngari nyina wa Dennis Muriuki na Charity Wanjĩra ni mwarĩ wa nyina na Charles mũtigaire Daniel mũtigaire Vita mũtigaire Catherine Michael mũtigaire Rusian RC Monica Margaret Joseph Patrick Beatrice Moses na mũtigaire Sophia rande tata wa Ige family na rata maracemania Homeland Thika Road kuma Thinashara hwaĩ-inĩ wa muthenya
mathiko ni muthenya wa rucio wa keri mweri 8 wena kaitheri kirogo ya town Jane wa Boige Thumbi komathayo ni mukumenyithio gikuo kia Meshaki Bogoro wa Ruige Meshaki Bogoro wa Ruige ni morio wa mutigaire Isaac wa Ruige wa Nyeri na Cecilia Wanja wa Ruige ni muthuri wa redia wa Jiko Bogoro itha wa Brian wa Ruige Cecilia Wanja na James Mwaura maciaranĩirwo na Ndung'u wa Ruige Nyambura Muthoni Shege wa Jiko Kenothia Erija Nyoka Vina wa Jiro ni muru muthoni wa James Mora na Raura muthoni anari kazi na murata wa Ige andũ nyũmba na arata maracemania Thika na address gwa tata wa Margaret wa Ruige na kwa muciĩ ka Ndutura village rogaia muthenya kuhoya na kuharĩria mathiko marĩa kwa Bishop Okoya Funeral Home Thika wa kerĩ mweri 8 wena thinacara rũcinĩ mahoya na mathiko marũmĩrĩra kwa muciĩ ka Ndutura village rogai na kuru county Meshaki Bogoro wa Ruige komathayo ni mukumenyithio gikuo kia Wini wa Mbui wa Itara arutaga wĩra na Rages Insurance Brokers Nyeri Town kwone kuria giatete village kama kwa ward tetu Nyeri County ni mwari wa tigaireza kwa Itara ngari na Beatrice wa ngari wa Itara malare ya mahadhanare swago wa Farm Yard Enterprises Nyeri na mashiano na mwadwa na ireda havuga kuhe mutigaire John Garesa wa itherero wa Mwarimu National Godfrey Mwangi wa Uthaya Udhu wa Geshi wa Uthaya na Peter Budhi wa Saudi Arabia ni nyina wa Ruiz Ngugi ni tata wa Njoroge More wa Bura Crispans Ivan Anthony Alvin Grace Yvonne Beatrice Evanson na Chantel na sister-in-law wa Hesbon Mathenyu Benjamin Muturi Consolata wa Boinani wa Jiro koracemania muthenya gwake muciĩ giatete village teto na kwa muciĩ wa Kaigi village Uthaya kwambĩrĩria thaa 10 kuhoya na kuharĩria mathiko Mwĩrĩkoto Mwikivake Funeral Home Uthaya wa ĩrĩ rũcio mweri 8 wena thaa 2 na mathiko marũmĩrĩra kwa muciĩ wa Kaigi village Gĩtũndũ sub location Uthaya thaa 4 Wini wa Mbui wa Itara komathayo ni mukumenyithio gikuo gia Consolata wa Njogu Kanogo kono wa Razojet Kafaru Nyeri County ni mwana wa tigaire Josephat wa Ishahina Margaret wa Ngui ni mutumia mutigaire na Mbanu wa Mbogo Kanogo ni nyina wa Joseph Maina Margaret wa Ruguru mutigaire Teresia wa Ngui mutigaire James wa Ishahi Ruso wa Jiro Maritha wa Rukena Rusia Jerry Jane wa Karima Mere wa Garea Isaac wa Ithaka Jacinta wa Tere Pastor Samuel Mukobwa wa CFF Mwikina Elizabeth wa Konyo Ashenro na Josephat Kenago na tigaire Gashomo Gikonyo wa Karima wa Tere na Wothaya ni atiga toshosho na toshokoro toige mahoya na mifago ya mathiko irathi na mbere gwake muciĩ Kabaru Arazojet na Gĩtengero muthenya thaa 10 mwĩrĩ kotoke Urifano Hospital mochari wa gatatu mweri kenda wena thaa 1 thutha mahoya na mathiko na mũgũnda-inĩ wake Arazojet kwambĩrĩria thaa 4 Consolata wa Njogu Kanogo komathayo na ucio nĩguo aratuĩka mũthia wa imenyithia ciaku kuma gũkũ kwa Inoro FM na kũrĩ arĩa matigĩtwo nĩ amarendete Ngai ũrĩa umanagĩrĩria Ngai ũrĩa ũhoreranagia Ngai ũrĩa ũgiranagia maithori na akaheana thayũ aroka kũmũrora maũndũ-inĩ marĩ mothe na amũiguĩre tha na amũhotanĩre na wayothe marĩkĩtie kũhurũka marohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo na nona bwana Mugo ni kana ithe wa Dani na wakũrĩa Gĩkambũro kaina kagone MC Jorua muno makĩria na arakĩnjĩra hera pore family ya Joyce Joki wa Weru na mũthuri wake Daniel wa Weru akangemi Gĩcagi nĩ brother ya Rachel ni mũtumia wa Mugo nĩ tondũ nĩ meherirwo nĩ mamu wa Magdalene wa Rũkĩra Mwangi mũtumia Samuel Mwangi Red Samuel Mwangi na wakũrĩa Karamton Leshao Fondo na Shana Peter Maina Deputy Principal wa Johigaos wa Ngui wa Gĩtare Pastor Ndung'u wa Eldoret wa Njogu wa Dogino Primary School na Nyambura Ngai amahithayo mahinda maya nĩ kuma kwĩ bwana Mugo na Gacohe nĩ ndakĩmuona akĩnjĩra geithĩka nĩ Gacohe wa Gĩthĩi ndũmĩra birabi cia kũrĩ family ya Dim arĩa matigĩtwo nĩ mũriũ wa Samuel Gaciĩ Sheniro na Mũirũrĩ Karanja na Ngenge na Gathikũ wa Kaguĩ Gathaithi aho AIPC Gathaithi nĩo mena igongona na pore sana kũrĩ family ĩyo mahinda maya maritũ makĩeha ona maithori na Ngai agĩkĩomererie family ĩyo na maririkane maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nokage kũmarora ena family ya Elder Stanley Gakwa na Daniel Gĩtaũ na family yanyu yothe Elder Stanley Gakwa nĩ matigĩtwo nĩ mamu wa Mĩrĩ Waco wa Kenio na pore sana Elder Gakwa na family yanyu mahinda ma maritũ makĩhana maithori mũtigĩtwo
ni your mom na gathikwo muthenya wa Jumatatu next week mweri 14 mweri uyu wena karutwo Mukoe Funeral Home na ilikuwa kuria gwake Gatito. Apore sana kuri family no na ikigie na thayo mahinda ma marito makieha ona maithori tukihagira thayo amarasha kaya matigitwo ni andu Ngai amaririkane amaiguire tha ona ningi amonekanagire maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ona ningi amakinyerie wega wake na toguo ningi Ngai ucio mwega na mutugi na muiguatha arotirira githithi aya na inyu mutigitwo ni andu anyu riu na hingo ciothe amomiririe ona ningi amuteithie kota gwitiria dikti ya gutigwo ni endwa anyu na aya mahurukite marohuruka horo kuikei. Urokoro na tukwendete urokoro yaienda na tukona na kuiguru bye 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 kwa uroka ohoro gaienda na tukona na rege kwa heri ya kuonana
Ngai ahurokie thayo acio matigitwo ni endwa ao mahinda maya marito makieha ona maithori na ningi okae kumarora maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ona kuri Professor Mumenya na Dr. Robinson Mumenya aria matigitwo ni fafa wao. Ngai amuririkane, Ngai amuonekanire, amuhotanire na amurumbuie na amuhe thayo wake mahinda maya mutigitwo ni your dad Venerable retired John Kago wa Ng'ang'a na agagithikwo muthenya wa gatatu kahoro kuria St. Matthews Itito Church wa gatatu mweri kenda acokia thikwo gwake kuria Kamwangi mugunda-ini wake na rohuruko horo Venerable retired John Kago wa Ng'ang'a ona aria giothe maragicaka Ngai amomiriria muhe thayo wake na ukage kumurora maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe. Ona mburuka irete inoro noyo era sinamu inoro FM. Uhoro wa Hiram. Mwega. Na ni ndi mwega ndire na uruje tagwo bwana wa inoro ndungata